anything you do, we still talk about it. Kikombe cha umbea kimeshadunda mezani, yani chai ya moto show. Chai ya moto show. Oh yes, the Kikuyu mistress. Kana shangazi zundani ya chai ya moto show. Mure wito wa Just Kenya official YouTube channel yegwira mahanika tukamanika. Na une thutha wake mathamu ya Hinga kuhitũkĩra Facebook account yake. Okite akandika ndomereri we na ti ndomereri yana hau gatara ne ndomereri ta iyo ingĩrakoretwo ngĩkwĩra mwĩra witũ wa Just Kenya official. Okite akauga has the thief of the song mũici wa rwĩmbo aramwĩta mũici tini ne amwĩtĩte ũguo has the thief given her side nianeanete story o yake kana akeyarĩrĩria that is the level of impunity how niho makao makinyĩtie wega wao tondu wa gukorwo Joyce Irungu na korirwo matekuiguithania na Shiro Bless thutha wake gukorwo makiranira kurutanira rwĩmbo na mari na mariko we na matiakinyanĩirie mariko macio ta Joyce Irungu uri agire gukorwo akirikia uri kwagĩrĩire arauga atiriri that is the level of impunity most of them have hĩndĩ ĩrĩa wakorwo we mwana ũrĩa utagĩrĩire ukahaha na maũndũ maingĩ makwĩarĩrĩria ũgĩruta nginya Bible verses ũgĩtwaragĩrĩria ũrĩa ũkĩrĩ mwega ucio ni Martha Hinga andĩkĩte ndũmĩrĩri ĩyo agacoka kwa point 2 when one of their own is caught in bad light ati ũngĩkora mũndũ ũmwe musician gospel musician ũmwe wao akoretwo mwena ũrĩ ũtagĩrĩirio the thing wa social media moka magashout ati nĩ wĩra wa mushukani na rĩu na macoka makamoe nginya kũmatwara kanitha-inĩ nĩ ũndũ wa repentance gũkorwo makĩhoerwo mehia mao na rĩu magacokete kauga atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo hatirĩ ona ũmwe ũkoretwo ũkĩyumĩria ona mũirĩtu ũcio mwene Joyce Irungu ũrĩa akoretwo akĩtwo mũici wa rwĩmbo ndini njugĩte ndarĩ areyumĩria na akerana ũrĩa ye mani akerana mwena wake makinyanĩrio kana nĩ atĩ angĩhota kuga kumana na ũhoro ũyũ even if they don't, that's where I come in na angĩkorwo nginya ndangĩũka hau nĩho niĩ ndĩta Martha mwĩhaki Hinga njũkagĩra thĩinĩ na ngauga atĩrĩrĩ andĩkĩte akiuga atĩrĩrĩ msichana arudishiwe wimbo or we will ask YouTube to strike out the song ũcio nĩ Martha mwĩhaki Hinga gwĩtũkĩra ndũmĩrĩri yake ya Facebook account yaugĩte atĩ maga kwĩyumĩria kana Joyce Irungu aga kwĩyumĩria na kuga ũrĩa kwagĩrĩire marekanĩra mao marĩ marĩkũ na kwaga gwĩka ũrĩa marekanĩire na Shiro Bless nĩ egũka na auge msichana arudishiwe wimbo nĩ either mũirĩtu Shiro Bless acokere rwĩmbo rwake kana morio YouTube gũkorwo strike rwĩmbo rũu niĩ makĩnanagia makajita the Kikuyu mistress ona kana shangazi zundani ya chai ya moto show.